O uria mahuthiro ma bururi marathie na mbere na kuongerereka, noguo bajeti ya bururi irathie na mbere na kuibaiba, na kuona bururi ndungikinyaniria kungania mbeca cia kuigana cia mahuthiro maya, gukomba nikuo gukoretwo gukihuririria mathenya. Uyu ti mutugo utanyitwo guteanirio ni thirikari, na guku atongoria amwe makiorota thirikari ni undu wa kuongerereka kwa ngombo, angi marauga thina ni uria ngombo ici ihuthikaga. Tondu tungiaga kungania makiria ma bilioni 929 ni gukombwo ona micini itu ni tukoragwo na mathire oru ni mundu akombe mbeca cia kuhuthira oru ni mundu akombe mbeca cia gwikenia oru ni mundu akombe mbeca cia mishara. Nyine ngwenda kwira thirikari ire tongoretio ni thirikari no twathurire ya Jubilee matige gukuithia mwana nginya uri utare muciare murigo niguo megocithie mahinda-ini maya maregocithia na project iria mareka riu cia ngombo na mbeca icio iroka ikaiwa kuwe nuthu ciacio thire ndurabatira tondu andu ni marenda gukomba ciana ya thoma thukuru ni marariha ciana itirareha thukuru niguo itirareha primary matirareha secondary mathi secondary university no marenda maheo mbeca mathomithio arimu mariho gwakwo university farashi yako mbeca ikoimako na andu matirareha igoti tondu mbeca iria huthikaga bururi-ri ciumaga igoti-ini kana mwaga cia igoti-ri mugakomba. Mukombo wa bururi uria riu ukinyite ciringi trilioni 7.2 ukirie gukinyira gikiro kia trilioni 9 kiria thirikari igite, na nikio ministry ya kigina iratanya kwambambatiria gikiro kiu. Abunge mena itemi nene muno angikorwo tukuhitukia budget no nginya na ithu tukorwo tukiuga ati budget no twahitukia ici nicio mbeca iria turona kuma bururi-ini ici ingi ni gukomba angikorwo tukinyite gatirisha ga gukomba ri ungikomba ukombe kuma ha koguo tukihitukia budget no nginya na ithu tukorwo tumenyete gatirisha ga kari kana kamwanya ga kari gakinyite ha. Lakini pia serikali must learn to live within its means. Hii mambo ya kuwa na budget ya deficit kila wakati tuachane nayo, tuwe na surplus budget, tuwe na budget ambao tunataka kutumia pesa chache kuliko zile ambazo tutakusanya. Maya mothe makihanikaga kiri kinene kiria gikoretwo kiri wici wa mbeca cia muingi, nikio akenya maiguithanirie kiagiriirwo ni kwamba kuninwo angikorwo thirikari iri na wendi wa gukinyaniria tabarira cia kuguna muingi. Look at legislative gaps, look at areas of strengthening our institutions, prepare our people as much. Na ni matuhete hakikisho ati mbeca iria tungikorwo tugikomba iria igukorwo iri iguru wa iria ciunganagio iria igoti mbeca icio ikuhuthirwo gwaka mabarabara maitu kugura ndawa ici turagura cia gutheca andu njanjo gwikira thitima na guthondeka iganda citu nigetha twarahure utonga wa bururi uyu witu. Ministry ya kigina yugite ratanya thire wa bururi ukinye ciringi trilioni 8.6 gugikinya mweri wa gatandatu mwaka ukite na ciringi trilioni 9.4 gugikinya mwaka wa 2023. Iguru ria ngombo ici akenya meregereirwo kuigwa urugari wa magoti mangi makigathikirwo indo iria mahuthagira o muthenya tondu mawatho na mikana ya ngombo imwe ni thirikari ithugunde njira cia kuihuria gikabu kia magoti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.